gatano gaka ga tariki 15 mweri uyu wa kanana. Theophilus Church Jathaini ni iragwitira kigoco kinene oro hamwe na kesha. Kigoco giki na kiratwikaga o kiumia gia gatatu kia o mweri gigatongorio ni Bishop John Githiri. Rugendo rwa gukanio kuria na kunyua rukoragwo rwi ruritu. Na tiga ni Ngai uhotithagia andu kwambata kirima tutingihota. Tunyitanire na Theophilus Praise Team turike theini wa kwambararia Ngai amukumuinira ni kumuhoya keri. Na makiria tugairwo kiugo kia Ngai motora moyo. Muthenya wa muthe ni ngwenda muthikiririe wega na munjigue. Kwe magogona mararutwo bururi-ini na mararutwo ni athuri agima mena ndanene na magoti ma checked. Makwarahura ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondu cucu wanyu ri waciarwo ri njuire yaku iri akwenjire ri athire kumithika kaburi-ini ka nyina. Ogwo no nginya roho ucio thie warahurwo nigetha urute we ni kuria Theophilus Church Jathaini ari niyo Shiro kana Mother Church Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass. Samueli wa mbere 16 kamuhariga 13. Samueli agikea maguta ma mitamayo agitiriria Daudi mutwe ario hau mbere ya ario a nyina. Ihinda-ini o riu Daudi akiyurwo ni roho wa Mwathani na agikana nake kuma muthenya ucio. Maguta mari hinya na uhoti wa kunanga macoki na guthukia magongona mothe ma nduma. Friday ya tariki 5 mweri wa kenda mwaka uyu kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini nikuo tugatungana twamukire maguta matheru na mamatuteithie kunanga kuharagania orodomwe na guthatia mibango ya mucukani. Uka wamukire maguta matheru na mamatwaragiririe na matutongoragie maundu-ini maitu. Ni Friday ya tariki 5 September thiini wa mahoya ma o mweri iri gakorwo iri anointing service. Tutongoretio ni Archbishop John Githiri. Ni ihinda riaku kwamukira maguta moimite iguru itheru. Iguru riathane na mo maguta makwariririe. Inyuothe muri anyite ugeni. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Swali kia kwambo atomo 12 hatire watithirie kana soke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire komutwe
Reu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kiswahili kia kwambo atomo 12 hatire watithirie kana coke na thutha, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Eturwo mbirwa-ini ndi muthamaki Neru, Paulo muira wa ma akirekwo mutwe, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Atere ohirwo na minyororo ina, moko na maguru muti iguru agikua, momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na ruhiũ
wanjora ni munene Herode momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyũngũ atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai momirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba arĩ aithe witũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai inyuĩ tũnyitanagĩra hamwe na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Ngai witũ aromũrathima mũno na aromũtũria mũno wega-inĩ wake. Njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra, na niĩ ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha na nganyiha mũno nĩ tondũ wa mũgambo wa Ngai. Thĩ ĩno tũtiratũũra, thĩ ĩno nĩ tũrĩmiuma. Mĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrĩgucanũka, ikonda ici nĩ irĩrĩka kwĩha. Ũguo nĩ wega gũtungata Ngai rĩrĩa twĩna hinya na rĩrĩa nyama ciĩ njigũ, tondũ ciagucũkana nĩ tũrĩremwo nginya nĩ gũtamũka kiugo Jambo Radio. Ũguo ndĩna thayũ na gĩkeno ihinda rĩrĩ hetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio gũkorwo ngĩtungata Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, itegwĩtigĩra imakania cia thĩ na itekũmaka ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngiuga, makagio nĩ ũrĩa igũrũ rĩraria na ũrĩa igũrũ rĩroiga. Nĩ ngatho mũno Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũniacain thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na nĩ tondũ wa gũgĩkorwo ũgĩtuĩkĩte gĩtugĩ kĩega mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mwena wa Irumu wa Mũcai. Nĩ ndona no ũramũtũrĩini wega na Ngai witũ nĩ mwega, angenagĩria tu o gũtũria cimairo kanua-inĩ gake, na mũndũ ta ũcio ndũngĩmenya mũrakaru na mũkenu. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Ngagĩkena mũno mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na ngagĩkena nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngagĩkena nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mũthenya wa Wednesday tũtiarĩ hamwe na inyuĩ, poleni sana, he kaũndũ gatũnyitire kanarua narua na ti ũndũ mũũru, nĩ gũkaga mũkĩra mwĩte, nĩ wĩra woimĩrire, wĩra warĩ mũhiũ mũno, na Ngai witũ nĩ agĩtũhotanĩire na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwatũmwo, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Na arĩa manjetereire makĩnjaga, Ngai amũrathime tu nĩ gũkirĩrĩria na mũnjohere nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe. Ona Wanjohi ndarĩ aranjĩra nĩ anjoheire nĩ kwaga kuoneka. Rĩu na maandĩko moigĩte ndũkaingĩre kĩgongona-inĩ ũtaiguithanĩtie na arĩa ũhĩtanĩtie nao. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha, na we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Ndũcenjagie na ndũgarũrũkaga na ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndwĩtigĩraga andũ a mũhuro wa riũa, ndwĩtigĩraga thamaki a thĩ, ona igweta nĩwe ũmaheaga. Ndwĩtigĩraga arĩa marĩ ngumo, tondũ nĩwe ona ũtũmaga magĩe ngumo. Ũndũ wothe ũrĩa twĩkaga ũheanagĩrwo igũrũ. Ndingĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩtaheanĩirwo ũthamaki-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ kũheana ũndũ mwega ngũtĩithie na ngũgocithie. Nĩ ngũkenio nĩwe mũrĩithi wa arĩithi, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnyonekanĩra Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa security yaku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndatheria meciria ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte no getha twĩnyihĩrie rĩtwa rĩaku. Tũgomanĩte nĩ tondũ wĩ Ngai, na tũgomanĩte nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Tũtiĩkaga ũrĩa andũ marenda, tũtinamagĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. We nĩwe Ngai ũrĩa nyinamagĩrĩra na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio Network ĩrĩa tũhostaga ĩrĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo, ona arĩa othe matungataga kuo,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa matungataga redio ĩno, ona arĩa mamenyitagĩrĩra na mbeca ciao. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Ũyũ nĩ mũthingi wa kiugo gĩaku, reke ũrũme wega. Ũyũ nĩ mũgambo waku, reke ũkinyĩrĩre andũ aku. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku, reke kĩhunje thĩ yothe, nĩ tondũ ti-itherũ we nĩwe Ngai, nĩ tondũ ti-itherũ we nĩwe ũhonokio witũ, nĩ tondũ ti-itherũ we nĩwe thayũ witũ. Nĩ wega tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ona thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ rwatũmwo. Wambanĩrĩria na ithuĩ na watwarana na ithuĩ, nĩ tũgũkena na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndaria kĩrathimo kũrĩ matũ mothe megũthikĩrĩria na mekũnjĩrorera. Matũ maya reke maigue mũgambo waku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno mũno maũndũ-inĩ mothe, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtwarane hamwe na inyuĩ. Ndĩhonie na ndĩna thayũ wa ithe witũ, nĩ tondũ wa kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo o ihinda ta rĩrĩ, na no kamweke kanini mũno tũhetwo ga kwanĩrĩra ngoga ya Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Ũguo ngagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu ona kũnyitanĩra kwanyu, na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ mĩtambo ya Jambo Radio. Ngai witũ amarathime na amĩke wega, na ithuĩ tũkamanyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na oho tũkamanyita ũgeni mũrata wa Ngai TV, na tũkamanyita ũgeni thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube, nĩgetha tũmemerekie riri wa Mũrungu na tũmemerekie wega wa Mũrungu. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai nĩ arĩ hinya. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo, nĩ tũkoretwo tũrutĩte wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai witũ, na nĩ tũnyitĩte rũgendo rwatũmwo tũkanyita ibuku rĩa Jakubu tũgathoma na tũkarĩkia. Na ibuku rĩa Jakubu nĩrĩo James na Gĩthũngũ, to Jakubu nĩ ahĩngĩcaga andũ aingĩ na Jakubu nĩ aingĩ. Nĩ harĩ Jakubu wa Isaka na nĩ harĩ Jakubu ũyũ James mũtũmwo wa mwathani witũ Jesũ Kristo. Rĩu wahota gũkĩrigwo kaĩ Israeli andĩkĩte ibuku, no ngũgĩciria rĩtwa no rĩmwe, na nĩ harĩa Mũgĩkũyũ akiugaga rĩtwa nĩ mbũkio gũtirĩ rĩtagĩkũria mwana, hihi ndiũĩ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũguo nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa James kana Jakubu, na tũgakorwo tũingĩrĩte 2 Peter na tũgathome gathira, twambĩrĩirie na thutha, na rĩu twĩ 1 Peter chapter number 5, tũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩa 1 Peter and 2 Peter rũgendo-inĩ rwatũmwo, nĩgetha tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ, nĩgetha roho wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai wonekane hamwe na ithuĩ. Ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũgũthoma twarĩkia rĩrĩ niĩ ndiũĩ, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũtongoria, na nĩoĩ kĩrĩa mbatarĩte na kĩrĩa we ũbatarĩte, na nĩkĩo egũtũnengereria thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũtekũrĩa marĩgu, nĩngenete nĩ tondũ wa ũguo Jambo Radio ĩkoretwo ĩkĩea mahunjio makwa na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa njarĩtie. Niĩ ndikoragwo na thĩna na content kũneana ĩngĩkorwo nĩ ya mũgambo wa Ngai ĩkinyĩre andũ aingĩ, na ndingĩmĩroko. Aca, ĩkĩrĩ yake angĩkorwo ndũkũreka andũ a Ngai makũigue, angĩkorwo nĩ ũkũruta mbara ũkiugaga waiya content yakwa nĩkĩ, na rĩkorwo no mũhote gũcare inyuothe kiugo gĩkinyĩre andũ aingĩ.
Ngai amũrathime. Ũguo gũtirĩ na ũndũ ũkoragwo na mbara. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ tũthomete ũhoro wake wega kũgerera atũmwo-inĩ ake, na no tũrathiĩ tũkĩhũigaga tũkamenya na ithuĩ tũrĩ atũmwo wĩra-inĩ wa Mwathani. Na ndakũrire ta rĩu niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo ndĩ mũtũmwo wa wĩra ũyũ wa Ngai, ngĩtũmwo itũũra rĩa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nawe ũgĩtũmwo kwa PCA ũthiĩ ũkahunjie kuo. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ mũtũmwo wa Mwathani agĩtũmwo kwa Full Gospel athiĩ akahunjie kuo. Ũrĩa ũngĩ nake agĩtũmwo kũrĩ atũmirwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Nawe ũkĩhokerwo gũkorwo ũrĩ mabũrũri ma nanja, ũgĩtũmwo kũu nĩgetha ũthiĩ ũteithie Ngai wa igũrũ, no thiĩ ũgocithie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Rĩu tũgagĩthoma ibuku rĩa James, ibuku rĩa Peter, na rĩu twĩ chapter ya mũico 1 Peter chapter 5. Na nĩ tũgũthoma nĩgetha tũnyitanĩre, nawe o hau ũrĩ nĩwe mũtũmwo waho, nĩwe mũtirĩrĩri bũrũri waho, nĩwe mũhoi Ngai waho. Uga ameni akorwo tũrĩ hamwe. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 5, kana Petero wa mbere 5 kwambĩrĩria 1. Hinya no tonania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ athuri a kanitha ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩ kũhũta kana kũnoga, no nĩ ngũkĩreherwo tũmaĩ hau. Ibra nĩ mũkuga ndeherwo tũmaĩ hau. Ndĩrenda twarie ũhoro wa athuri ũmũthĩ, tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngũhatĩrĩria athuri a kanitha a kwanyu. Na mũthuri nĩ kĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai? Mũthuri akoragwo kĩongo kana mũtwe, na nĩ mũũru kana mwega nĩ kĩongo. As long as aciarirwe mũthuri nĩ kĩongo. No ũmũthĩ ũcio ngo nyingĩ nĩ cikarĩirwo nĩ ngingo, tondũ ngingo no ĩragĩthiũrũrũka na no ĩrakĩnyagania na mwena ũyũ na ũrĩa ũngĩ. Nakĩo kĩongo hatarĩ ngingo hatirĩ wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngingo yathanire tene, tondũ ĩronanagia right left, right left. Mũndũ ũgwĩtwo Petro akĩarĩria andũ othe marũa-inĩ maya make, arenda kũhatĩrĩria athuri mũthenya wa ũmũthĩ. Ta thikĩrĩria ũigue. Rĩu rĩ, ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha a kwanyu, ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao. Na ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ riri ũrĩa ũrĩguũranĩrio. Athuri a kanitha ndũrahatĩrĩrio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ riri wa Ngai ũngĩonekana igũrũ rĩa mũthuri wa kanitha, wĩra nĩ ũhũthaga. Riri wa Ngai ũngĩonekana, no ũtugi wa Ngai wonekane harĩ mzee wa kanisa. Na tigo ũguo kũrĩ andũ angĩ metagwo athuri na nĩ atumia. Tĩo nĩ mũthuri wa kanitha na nĩ mũtumia. Atumia nĩ metwo atumia a kanitha, no nĩ matige gwĩtwo athuri. Atumia nĩ makorwo marĩ atumia, athuri makorwo marĩ athuri. No ndikĩũĩ hihi nĩ vision ĩrĩkũ ĩkoragwo ho, no niĩ gwakwa Theophilus atumia nĩ atumia na athuri nĩ athuri.
Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu rĩ, ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha a kwanyu, ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao, na ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ riri o ũrĩa ũrĩguũranĩrio. Riri ũrĩa ũrĩguũranĩrio nĩ ũrĩkũ ndungata na ngombo cia Ngai? Nĩ riri ũrĩkũ ũyũ tũragwatanĩra? Nĩ ũthuri ũrĩkũ ũyũ wa kanitha tũragwatanĩra? Nĩ kũhatĩrĩrio kũrĩkũ gũkũ tũrahatĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũgerera kiugo-inĩ gĩake nĩ tondũ wa athuri a kanitha? Nĩ tondũ wa athuri a kanitha. Athuri a kanitha nĩ mareka ũrĩa kanitha wagĩrĩire. Athuri a kanitha nĩ mararũmĩrĩra kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire. Inũĩ athuri a kanitha nĩo matigĩtwo na njuko. Nĩ ũramenya athuri a kanitha nĩo matigĩtwo na magongona mogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Ngai tũiguĩre tha. Ngai tũririkane. Nĩkĩ gĩatũma gũtuĩke athuri nĩo mekũhatĩrĩrio? Tondũ ririkana, mũthuri nĩwe mũtwe wa mũciĩ, o ta ũrĩa Kristo arĩwe mũtwe wa kanitha. Nĩ njũĩ wanathinĩkania mũthuri waku, ũmũthĩ nĩ ngũmwarĩrĩria. Nĩ njũĩ wanathinĩkania andũ, wĩ mũtumia kana wĩ mũirĩtu, na nĩ ũĩ gũthinĩkania mũno, nĩ ũĩ kũhatĩrĩria mũno. Tareke ngwĩre ũndũ, nĩ ũkaga Ngai. Mũtaraga maathani motharia na ũmaraya, mũgatara maathani ma kunanga ma Ngai, no mũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkananĩtie ngingo ndĩrĩ hĩndĩ ingĩkĩra mũtwe. Ngingo nĩ yakĩrire mũtwe o tũkĩonaga tarĩ fashion. Athuri nĩ maikarirwo tũkĩonaga tarĩ fashion na tũkoiga nĩ wendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikio andũ athuri aya kanitha marahatĩrĩrio tondũ ũira ũrĩa menaguo nĩ wa Jesu Kristo. Ũira ũrĩa menaguo nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na Petro nĩ aroiga nĩ anyarirĩkĩte mũno na nĩ aharĩirie kũnyitanĩra na athuri aya kanitha nĩ ũndũ wa ũira ũrĩa ũguũranĩirio. Ngai arotũteithia. Inyuĩ riri o ũrĩa ũrĩguũranĩrio, atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũũru rwa Ngai. Andũ aitũ tathikĩrĩriai, rũũru rwa Ngai nĩ rũrĩkũ? Twerwo tũrĩithie wega rũũru rwa Ngai rĩ, tũreciria no makanitha kũrĩa tũthiaga, tũreciria no makurusedi kana open air marĩa tũthiaga. Rũũru rwa Ngai we rũrĩithagia atĩa? Andũ aingĩ nĩ mendaga kũnyuithia andũ roho wao, na haha nĩho ndĩrenda kũmũruta mũno, na ndamwĩrĩte nĩ tũkwaria ũhoro ũcio ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Andũ aingĩ nĩ mendaga ũnyue roho wao nĩgetha atĩ ũmakobie. Naguo roho wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, twanyua roho wa mũtungatĩri rĩ, tũkũũroria kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twĩrĩtwo tũrĩithie wega rũũru rwa Ngai rũrĩa tũrĩ naruo. Ngai nĩ arĩ tha. Ũguo Ngai nĩ oĩ hena rũũru twĩ naruo, na nĩ tũrerwo tũrũrĩithie wega na tũrũmenyerere. Nĩ tũrerwo tũrĩithie rũũru rũrũ wega na tũrũmenyerere.
Ngai uria muri naruo, Ngai ruria muri naruo, mukiroraga andu aruo to undu wa kuringiririo, no tondu wa kwiyendera ta uria Ngai endaga, na ti undu wa kwiririria mbia itamwagiriire, no makiria ni undu wa kwiyendera na ngoro. Muthuri akoragwo risk taker, ni athiaga gwetha nginya mbeca itamwagiriire nigetha agitongekana ni hindi akehe family. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhoro uyu ni uhoro muritu na ni uhoro mwega, tondu arerwo arithagie wega ruru rwa Ngai, ruru rwa Ngai ruria muri naruo. Ruru ruria wi naruo ri, with the head of the family, ururithagia atia? Ni uhatagiriria ruru rwa Kristo, ni uhatagiriria ruru rwa Ngai, ni uhatagiriria ruru rwa uri hinya wi muthuri. Take twambe tuoe athuri amwe, twambe tutige kuingira micii, tuthie kahorai, twambe tuoe athuri a kanitha. Athuri a kanitha ni muiritu wa ucio murahatiriria amurega, ni muiritu ucio uri kumuraigata thiini wa gikundini kia intercessory, na chairman na turesara na vice chairman mararwira muiritu ucio mugendi wa kana mutungatiri. Athuri a kanitha ni barere kwino ironeka thiini wanyu ni tondu wa mathabu kuhingicana. Ruru rwa Kristo murutire-ini wa mbeca ri ni uruhatagiriria. Ngai ni atuteithie. Leithagia atiriri, leithagia iwega ruru rwa Ngai ruria muri naruo. Tajira wi muthuri wa kanitha, wi chairman ri, ni mutumia uriku ucio wandigwa uthiagira nigetha umutunye plot? Wi muthuri wa kanitha ri, no ucio uigite kambi-ini yakwa ni mwena waku worio kana wa motho? Umuthi nguhatiriria athuri a kanitha. Hello, muthuri wa kanitha wi watumia igana? Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Wi muthuri wa kanitha ri, ni migambo iriku waragia? Ni mugambo uriku waragia? Ni ciugo iriku waragia? Wi muthuri wa kanitha, ni wihariirie kuhatiririo muthenya wa umuthi? Ni wihariirie kuhatiririo ni kiugo kia Ngai? Tondu ruru wanengerwo urereri ni uraruhatiriria. Ndurureraga no ria mandiko maroiga kana uria police yanyu iroiga. Ururarora utongoretio ni mwiri na thakame. Amen. Muthuri tetikira kuhatiririka muthenya wa umuthi. Ni micii igana uthukitie yene wi muthuri wa kanitha? Ni kuri athuri a kanitha marathondeka ndugu cia kiwendo hamwe na aciari ao a atumia a kiroho, no horo ucio karituha muno. Bwana asifiwe sana. Athuri ni muraigua na ni muranyita? Umuthi murahatiririo ni tondu wa mawaganu,
murahatĩrĩrio nĩ tondũ Ngai nĩ akinyia ihinda na ũtugi wake nĩ wa tene na tene. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. Rũru rũu ũrĩithagia na rũru rũu ũtongoragia, either wĩ foreman kana wĩ supervisor, tiga kũrũherithia. Tiga kũrũherithia. Tiga kũrũherithia. Tondũ we nĩwe mũtwe wa mũciĩ. Na nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ. Nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩwe ũroretwo igũrũ nĩ andũ aingĩ. Nĩ ũroretwo igũrũ nĩ twana twa Sunday school. Nĩ ũroretwo igũrũ nĩ twana twa brigade. Youth nĩ ĩkũrorete igũrũ. Young parent nĩ ĩkũrorete igũrũ. Hallelujah. Ngai ũyũ aromũrathima. Atĩ rĩu rĩ, ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha akwanyu. Ndĩkĩre mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao. Nĩ ũndũ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ, riri o ũrĩa ũrĩguũranĩrio. Bwana asifiwe sana. Laini yake rĩkoiga atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno, na no gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa Jambo Radio, mũgambo wa Jambo Radio. Atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Rũru rũrĩa wĩ naruo rwa Ngai we nĩ rũrĩithagia wega, mũkĩroraga andũ aruo tondũ wa kũringĩrĩrio na tondũ wa kwĩyendera ta ũrĩa Ngai endaga, na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Ngai twakwĩnyihĩria mũno. Ngai twakwambararia mũno. Nĩ nderirĩria ũconfirm kiugo gĩkĩ thĩinĩ wakwa atĩ ndeithagie rũru na ndĩrũrĩithie wega rũrĩa Ngai onete. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ wega mũrĩithi mwega. Nĩ wega Ngai mwene hoti. Ndakũhoya Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩgetha hinya waku wonekane, nĩgetha ũtwarania waku wonekane wa kũrĩithagia rũru rũrũ rwa Ngai rũrũ tũrĩ naruo. Tũtingĩhota ũta tũhotithĩtie, tũtingĩteithĩka ũta tũteithĩtie. Ngai guatha mũrĩithi mwega, onekana Ngai kĩgongona kĩama, onekana Ngai kĩgongona kĩa ũhoti, onekana tu mũrĩithi mwega. Ũguo nĩwe tũnengerete rũru rũrũ, na nĩguo twĩtĩĩire naruo, na nĩguo tũrũnyaririre. Ngai tũrekere. Ũguo nĩ niĩ wĩhokeire rũru rũrũ rwa Jambo Radio, nĩ niĩ wĩhokeire rũru rwa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩguo Ngai, niwe wĩtwĩhokeire rũru rũrũ, nĩguo mũrĩithi mwega. Na tondũ nĩ twĩhokeire rũru rũrũ, tũhe ũũgĩ wa kũhota kũrĩithia rũru rũrũ, tũhe ũũgĩ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa rũru rũrũ tũhete kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Thengio Ngai, thengio Ngai,
atereithagia iwega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Ndagũtĩa mũno na ndagũkumia Mwathani, ndikwĩra nĩtũkũrĩithia rũru rũrũ, nĩtũkũrũrĩithia mwene thayũ, nĩtũkũrũrĩithia mwene ũhoti, nĩtũkũrũrĩithia tu mwene hinya. Thank you Ngai. Nĩtũkũrĩithia rũru rwaku Jehova, rũru rũrĩa tũnengerete, tũtikũrũ misuse, nĩkũrũrĩithia tũkũrũrĩithia wĩgocithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga nĩtwamenya na nĩtwataũkwo atĩ nĩ rũru tũnengerete na ũgatwatha tũrũrĩithie wega, nĩ rũru tũnengerete na ũgatwĩra rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa tũrĩ naruo. Ũguo nĩ kũrĩ na rũru tũrĩ naruo, nĩ kũrĩ na rũru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhokeire, nĩ kũrĩ na hinya mwerũ mũrĩithi ũrĩ tha. Ngai tũtongorie no twĩke maũndũ mega, nĩ kiugo gĩa thĩinĩ mũno gĩa kũũmĩrĩria arĩithi, gĩa kũũmĩrĩria athuri ona atumia na ciana. Nĩ thengiũ Ngai, rũru rũrũ tũrĩ naruo nĩtũkũrũrĩithia wega. Maya nĩ maandĩko maku matheru mũrĩithi ũrĩ tha, mamũrũ ithe witũ Petero wa mbere. Thank you Lord. Rũru rũrũ nĩ rũgũthiĩ na mbere na nĩtũkũrũrĩithia wega, nĩtũkũrĩithia rũru rũrũ wega, tondũ nĩ watũ-confirmĩra kiugo-inĩ gĩaku, nĩ gũtwĩhokera ũtwĩhokeire rũru. Nĩ wanjĩhokera kiugo-inĩ gĩaku, nĩ kũnjĩhokera ũnjĩhokeire rũru rũrũ ndĩrũrĩithie wega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ariũ a ithe witũ, arĩ a ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ kũrĩ na ngoro wĩhokeirwo na ũrerwo mĩrĩithie wega. Nĩ kũrĩ na mũirĩtu wĩhokeirwo ũrerwo mũrĩithie wega. Nĩ kũrĩ na mwanake wĩhokeirwo ũrerwo mũrĩithie wega. No angĩ matingĩhota kũmarĩithia tondũ mamatuĩte akao, na angĩ makamatua athuri ao. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũrĩithie rũru rũrũ wega. Ngai hotithia na ũhe hinya, kiugo gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ gĩaku. Hote kũrĩithia rũru rũrũ wega, tondũ ũhoro wa kũrĩithia rũru rũheanĩirwo igũrũ. Athuri tigai kwĩhĩtanĩra makanitha-inĩ, athuri tigai kwĩhĩtanĩra ciama-inĩ. Rĩithia ngoro ya mũrũ wa thoguo, rĩithia ngoro ya mwarĩ wa thoguo, rĩithia ngoro ciaku ciothe iria cigũkuhĩrĩirie, ngoro iria ikwendete igwĩtaga anko, igwĩtaga guka, igwĩtaga baba, igwĩtaga guka mũkũrũ kana mũnyinyi. Rĩithagia ngoro icio. Nĩ ndaigua kiugo gĩkĩhatĩrĩria ngoro yakwa atĩ rĩithagiai wega rũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo. Rũru rũrũ tũrĩ naruo mwena-inĩ wa online ndĩrũrĩithie wega. Ũguo ti hinya wakwa, rũheanĩtwo nĩ Ngai, rũgakorwo rũrĩ moko-inĩ makwa. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ndeithie Jambo Radio wega, itarĩ na ũhinga na itamakururĩirie wara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ njĩrĩtwo ndeithie rũru wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha.
atĩrĩithagiai wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo mũkĩroraga andũ aruo. Tathikĩrĩria haha, to ũndũ wa kũringĩrĩrio, ndũkaringĩrĩrio ũndũ, no tondũ wa kwĩyendera ta ũrĩa Ngai endaga, na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire, no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ngoro. Haha hena pointi nyingĩ mũno ona tũtangĩkĩra hau. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ aici mũno thĩinĩ wa makanitha-inĩ, nĩ atumia kana nĩ athuri, nĩ anake kana nĩ airĩtu kana nĩ ciana nyinyi, nĩ aici mũno. Ngai nĩ agĩkũguũrĩria, nĩ amaiyaga mũno mathaa ma Ngai. Mũici wa andũ individual, mũndũ kĩũmbe, mũici wa indo cia nyũmba ya Ngai, mũici wa gĩcunjĩ gĩa 10, mũici wa mũhothi wa kwĩyendera, mũici wa maũndũ matiganĩte. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ mbeca irĩkũ ici wĩriragĩria wĩ mũthuri itakwagĩrĩire? Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre, tũtikahe kwĩrirĩria mbeca itagĩrĩire. Nĩ thengio Ngai. Eheria merirĩria moru thĩinĩ witũ, eheria merirĩria ma ngoro citũ thĩinĩ witũ. Githĩ twĩriragĩria maũndũ ma gũthira? No Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũkoragwo na maũndũ ma gũtũũra thĩinĩ witũ, nĩ ũkoragwo na maũndũ ma gũtũũra ũtungata-inĩ ũyũ. Ti therũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria kũgerera ibuku rĩa Petro wa mbere 5. Nĩ ciugo nditũ na nĩ ciugo ciĩna hinya mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrekere. Ngai wakwa mwene ũhoti, tũririkane. Nĩ twanoya mbia itatwagĩrĩire kanitha-inĩ, nĩ twaneka maũndũ ma gwĩtĩithia tũkaga gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Thank you Lord. Reke twĩkage ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kwĩyendera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Reke twĩkage ũndũ ũyũ Mwathani nĩ ũndũ nĩwe twĩhokeire. Thank you Lord. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 3 nĩgetha nyitithanie na ya 4 ũigue. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtagĩrĩirwo mũmarorage, arĩa mũtiagĩrĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩ hĩndĩ ndanegenire mũno, na nĩ wega gũthikagĩrĩria, na ndona kĩndũ kĩega ta mũtumia mwathĩki. Mũtumia angĩathĩka maũndũ nĩ maikaraga wega, no mũtumia angĩũmia mũtwe kanitha wa Ngai no ũthire ũngĩaga kwĩmenya. Ngai nĩ atũteithie. Mũtumia angĩaga gũkorwo e mwathĩki, either mũgĩtungata hamwe kana mwĩ nyũmba kana mwĩkũ, wĩra wa Ngai no ũthire. Kwĩ ndĩmwe ndaririe handũ ngĩũrio mũndũ ũmwe, mũndũ ũyũ mwatua mũnene wa kũrora andũ a makanitha kana andũ arĩa marĩ na nja nĩ akarehe njatũkano.
na nĩ mũndũ wĩna mbara itũtungĩirie thĩinĩ wake, mbara thĩinĩ wake ihana mahũha, nĩguo ndoigire. Roraga wega, noguo gwaikarire. Nĩ kũrĩ andũ metuaga anene a andũ arĩa angĩ. Niĩ ndingĩtua mũnene handũ. Ona kambuni-inĩ kwanyu rĩ, ũgĩkoraga nĩ kũrĩ mũthuri ũrenda gwĩtua CEO, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Tũtigetua nene wĩra-inĩ ũyũ waku. Ndĩrarĩria athuri na ndĩ mũthuri, na kiugo gĩkĩ nĩ kĩranjarĩrio nani. Ũhoro ũyũ nĩ ũranyingĩra meciria-inĩ mũno, tondũ mũthĩ nĩ athuri tũraria ũhoro wao. Tũtikũhutia atumia aitũ handũ, arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Mwathani arogocwo, ugai ithuothe ameni. Mũndũ ũrĩ na ũtarĩ ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Mũndũ divorced na mũndũ ũtarĩ divorced, othe nĩ a Ngai. Na mũthome maandĩko wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wa athuri. Athuri ũkai haha, nĩ mũrakarĩtie Ngai nĩ gwĩtua nene. Ona kwanyu wĩra-inĩ nĩ ũkoraga mũndũ ũretua CEO, na ũgakoraga kwanyu wĩra-inĩ kwĩ mũndũ mũraruta wĩra nake mũthuri, na nĩ mwĩtĩi gũgũkĩra, na nĩ mwĩtĩi gũkĩra nginya mwene wĩra. Ugai ameni. Ona nĩ ũkoraga mũthuri ũtangĩehereria mũthuri ũrĩa ũngĩ magũrũ bara hĩtũke, tondũ wũrimũ wa ũthuri. Ngai nĩ atũteithie. Ukai haha wazee, kujeni hapa, muikare haha muthikĩrĩrie. Hallelujah. Atĩ ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtagĩrĩirwo, a andũ arĩa mũtigĩirwo, mũmarorage. Nĩguo na ndĩrahĩtia. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo, mũmarorage. No mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũru mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Ũngĩtigĩrwo gĩtĩ nĩ CEO akwĩre nĩ ũkũrora andũ aya mweri ũmwe, ũmenyekaga ũrĩa ũhana na mweri ũcio ũmwe, tondũ mwĩtĩo kũingĩraga hau. Rũru rũrũ ũtigĩirwo nĩ Kristo ũrorore rĩ, tuĩka wa kũruonagĩrĩria mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, tuĩka wa kũruonagĩrĩria maũndũ marĩa magĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Atĩ ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo, mũmarorage. No mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Taririkana rũgano rũheanagwo thĩinĩ wa maandĩko, na nĩ ũkũnjĩra nĩ hamarĩ ndiraririkana wega. Na igua ngĩkwĩra ndiraririkana wega ũkamenya ndiraririkana, tondũ marĩa ndĩraririkana ngwĩra nĩ ndĩraririkana, no ndingĩkĩmetha ndĩmage, na ndingĩ na ndagĩka 5. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ warĩ na thirĩ wa mwathi wake. Nĩ harĩ ngombo yarĩ na thirĩ wa mwathi wayo, na ngombo ĩyo nayo nĩ harĩ na ngombo ĩngĩ marutithanagia wĩra nayo, na yarĩ na thirĩ wa ngombo ĩyo. Ngombo ĩno ĩgĩthiĩ kwa mwathi wayo, ĩkĩmũthaitha mũno, ĩkĩmwĩra mwathi wakwa, ndagũthaitha nĩ njũĩ ndĩ na thirĩ waku, ndũkae kũngerithia ngero,
ndukae kunjikithia korokoro ni hamwe na ciana ciakwa na mutumia wakwa hendo andu anga maikagia korokoro ni mathire tathiri ungi wiho ndirathomerwo haha wa Kenya Power munene muno na ndiregete kuri hani. Bwana asifiwe sana. Ndo makagia thire toti wa mundu individual ni wa kambuni citu cia guku bururi-ini. Kaito ni mwihokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Agithie gikaira mwathi wake na akimwira o uria kuri. No mwathi wa ngombo iyo akirekera ngombo iyo thire. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri, akirwo ni arekerwo, ciana ciake ikiohorwo, mutumia wake akiohorwo, ona ake akiohorwo, no rekeirwo thire ni urekeirwo. Urekeirwo thire ni urekeirwo. Na thire ni mururu. Thire ona aria guku Kenya moyaga mswari kana etago deriro etago fulisa ri. Ogana ka message ga ukuradura ni makaga. Thire nduri itheru. Ni ndikwira kire gitumago thitukene mathire. Bwana asifiwe sana. Nino ni nyikita makaga ni mathire. Ndo genyi na inya tede na thire wako. Koi kureha. Bwana asifiwe sana. Angikona uthiuthite ukinye tene. Ngai itu ni mwihokeku. Ugoreku ukugora kwijikarite the kugura thi guthita. Amen. No tuli urutani-ini ni kwaria turaria. Ngombo iwe kirekerwo thire ni mwathi wayo. Tondu ni yathire na igikaira mwathi wayo. Kiugo kia Ngai utwendete kiugaga nayo barabara-ini igikuruka ri kana ikiambata ikirora gathigathini kana guthini ri igitugana na ngombo ingi yari na thire wayo ikimunyita mumero we ni oheirwo thire haria no haha ni anyita na mumero no ya mundu ucio wina thire wake na muikithia korokoro na nyitithia ciana ciake acikia korokoro agatene kwari kururu na mutumia nyitwa ikio korokoro hakuhi manyite cucu wao na guka wao na mama wao wa murimo mama wake ndaothe manyitwo ni tondu wa thire maikio korokoro. Ngai witũ arotuteithia. No mundu umwe ri wariho muthuri uyu akirekerwo thire akiaga kurithia muroithe wega, akiaga kurithia korigi yake wega, akimuikithia korokoro, akionwo ni mundu agithie kumuthitanga kwi mwathi wayo igitumanirwo yerirwo we ngombo ino njaganu, we ngombo ino njuru, ni ndeithirie muthiire waku wega, ni ngurorire na ndakuigua na matumatha, no we ni uriganirwo ni kurithia ngoro ya muru wa thoguo, ni uriganirwo ni kurithia ngoro ya muru wa baba wanyu, wamuikithia korokoro ni tondu wa thire, ona we ingira korokoro-ini nginya riria ukahota kuriha. Bwana asifiwe sana. Ngwiciria kuu nikuo watho wacenjeirie tondu riri mundu akiri korokoro ri egukiriha atia. Ngwiciria niho merirwo maigaga kiria maririhaga o mweri, riu uhoro ucio ugakiuga ni ciringi 3 na thumuni. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kurithia niki? Kurithia ni kuri kuohanira. We muthuri, kurithia ni kuri kurikanira. Tareke nguruti undu ndurona kindu kiuru ta muthuri utahingagia kiriko, ta mwanake utahingagia iriko. Ni kuri athuri makoragwo hau, they are good for nothing.
gutire ndu mangihingia mundu ucio na ti mundu promising, ti mundu ngihokera undu. Wi muthuri watua tuika muthuri ki, wi mundurume tuika mundurume ki, wi njamba tuika njamba ki. No ndugatuike mundu kigeugeu wiga ni ugwika undu weka onogiremwo ni gwika undu ucio koragwo uhingitie 85%, nigetha tugakeihũria taria tuga hakuhitia ni kwa njamba na gutire mundu perfect. Bwana asifiwe sana. No ni ugeretie 85%. Muthuri ruru rarithia wimenyereire, ndugakorwo wi mutege ni uge wandu, tondu we niwe mutwe. Bwana asifiwe sana. Na athuri ti kundu kuingi maheagwo gitio, ona mabururi ma nanja na andara me mabururi ma nanja ni mugwitikania nani. Athuri kundu kuingi mabururi macio kwanja mabururi macio developed ni mahatagiriria athuri muno. Ukoraga kuraheo gitio mwana na mutumia na ngui na muti, agathuri makome namba kindu 5. Oi, athuri a Ngai mwathani arogocwo, tondu ni matiganire na kiugo kia Ngai tene. Kenya to tutitiganite na kiugo kia Ngai, ni tuwi muthuri niwe kiongo. Ona atumia guku ugai ameni ni muwi muthuri niwe kiongo. Na nikio gitumaga wone mundu agitekania na culture ya nanja muno, aingi ao ni matigaga athuri to matirenda gwathwo. Ngai erotuteithia. Athuri ugai oe kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, ningi mutigetuage anene a andu aria mutigeirwo, mumarorage no mutuike akuonagiriria ruu mithiire iria yagiriire. Muthuri hethi moya gikoyuga mukuyuga yai wonie muruna, mukuruga yai wonie munyinyi. Bwana asifiwe sana. Na ndona kindu kiuru ta muthuri uraturwo ni gwiciria. Ni ndingenda muthuri uraturwo ni gwiciria. Muthuri riria wi iguru ikara wi iguru, riria wi thi ikara wi thi. Ni te unigenaga ndiri maisha itangiikara. Bwana asifiwe sana. No guo niguo ngoro yakwa etari. No njiganire maisha ma muthemba uo. Muthuri hindi ya kunyihanyiha, hindi ya kurithia, hindi ya gutaratarana, no muthi no gukuhatiriria uguo kiugo kia Ngai kiroiga. Bwana asifiwe sana. Muthuri ti mundu wa gutongorio ni guoya handu hothe athii, kana twika wa kumakamakagia hau. Njiragwo ni Margaret Gatua, ungigerera mbara-ini nditu tuone ukirira ri, ai tungigukua mundu wa wana muno we. Wakoi mundurume ikara ta mundurume. Hallelujah. Margaret Gatua ni njiragwo uguo, kama we ni mwanaume kaa kama mwanaume, tiga kuinainio neaka, tiga kuinainio ni ciana, tiga kuinainio ni maundu. Bwana asifiwe sana. Na ndugetwe munene. Ine turaiguanira. Wagatua niguo njiraga, ndatigaga kiugo kiu, andirikanagia o muthenya twaria.
Mũndũrũme aikare ta mũndũrũme, no ndũgaikare ta mũndũrũme kĩhũngũiyo, ndũgaikarage ta mũndũrũme kĩguoya, ndũgaikarage ta mũndũrũme ũraturwo nĩ gwĩciria, tondũ mũndũrũme agĩturwo nĩ gwĩciria nĩ kĩndũ gwati mũno, atĩ nĩũraigua ruo gwĩciria. Athuri Mwathani arogocwo, niĩ ti niĩ, nĩ maandĩko moigire ndĩmũhatĩrĩrie. Athuri mũtikage kũhotha, ndamũthaitha, na mũtikore kanitha, tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete. Haha ndĩna athuri, Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe sana, na ma nĩ morire. Athuri ndĩmwĩrire mũke haha, ikana inyuĩ mũgũikara atĩa athuri mũrekereirie mũthuri mwenzenu wĩra? Nĩ ndĩrona mũkĩĩtania nao, nĩ ndĩrona ũngĩũreĩta Hasesi Joseph, Nancy Kamau, Wanjirũ wa Njahi, njokira hakuĩte rĩtwa rĩa mũndũ haha thutha. Bwana asifiwe sana. Na ndũkeĩtanie na mũthuri wene, wĩtanie na waku ũrĩa Ngai akũhete. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Na ndũgatuĩke wa kũgiywo nĩ andũ. Ndũgatuĩke wa kũmakio nĩ ũrĩa andũ, ndũgatuĩke mũndũrũme waku andũ maroiga atĩa na hau. Andũ marenda atĩa? Icio ndingĩhũngani. Ngai nĩatũteithie. Athuri nĩ mwaigua, Wanjohi nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Na ũnjũrĩrie rĩrĩ, mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Gĩtaũ nĩ aigua? Amerika. Mũthuri ũrĩa ũgwĩtwo Mwarimũ nĩ aigua? Amerika. Mwarimũ nĩ mwega, nĩwe wabutĩte wĩra rĩa mbere kwa Jambo Radio. Na ndaregete kũhũra thimũ, nĩ ahũrĩre thimũ na atũme mbũri ya horohio. Ngai witũ nĩ mwega, no ndarĩ na ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tiga gũtinda ũkuanĩti maũndũ, tiga gũtinda ũtitikĩte maũndũ. Mbara ya arũme nĩ njega, ĩrũagwo rũcinĩ, hwainĩ makarĩa nyama hamwe. Na arũme mume ikundi-inĩ cia njuko, cucucucucucu. Nĩ tũkũmenya mũndũrũme nĩkĩ, kiugo gĩkĩ gĩkiuga tũrĩkĩrĩrie. Mũndũrũme ikara ta mũndũrũme. Noguo nĩguo kũherethu aroiga. Bwana asifiwe sana. Na gwĩre wĩ mũndũrũme, no ũndũ ũcio ndũkanagũkore. Arũme ti akuoha twara ũrĩa tuohaga ũguo twĩ ciana, atĩ ndoha kara ũguo ndikae kũhũrwo nĩ mami kana nĩ baba. Ingĩkuona mũndũrũme ũkĩruta mĩrugutwo ta ĩyo, ingĩkũrenga icio ndwara hatarĩ maĩ. Te nginya kana wĩra ndũkainaina ta thara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Wĩ mũndũrũme eheria roho wa guoya. Tiga kwendia bũrũri-inĩ tondũ wa guoya, gwĩtigĩra mũndũrũme mwenzako. Ni ndakwĩrire na ngĩkwĩra rĩngĩ, mũndũrũme ũrĩa ingĩtigĩra no ũmwe tu, ũrĩa ũngĩkĩra mũbuto kuma na mũtwe ũke ũikũrũke, ũcio no ũmwĩtigĩre tondũ nĩ magiciani. Ũikũrũkĩte wa ekĩra mũbuto na ũikare wega, aũrutĩti na mũtwe. Lakini hao wengine wote takataka. Siwezi nikakuogopa. Wĩ mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Nĩguo kũhatĩrĩria ndĩrakũhatĩrĩria mũndũrũme. Ũikare ta mũndũrũme.
Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia muno. Thini wa wabici-inĩ cia wĩra wa Ngai itikwenda mũndũrũme kĩguoya. Wabici-inĩ ya pastor ndikwenda pastor kĩguoya mũndũrũme. Ndikwenda apostle kĩguoya. No ti ta apostle marĩa fake matarĩ maitĩrĩrie maguta. Witũ nĩ ndaregire niĩ na ndaregire ta mũndũrũme as a man. Taito fake itagũitĩrĩria maguta ũguo ngwĩte apostle. Nĩ wĩrĩtwo apostle nĩ kuuga atĩa? Ndingĩgwĩta ona ũngĩtwo nĩ nyũkwa kana cũguo, ndingĩgwĩta. Cause I'm a man. Na yakwe korwo arĩ na sa yakwe korwo arĩ sa. Ona wetu ni maituguo na wetu ni tataguo, hiyo saijalishi. Mimi nilikataa. Na kĩrĩa ndegete kĩregeirwo igũrũ, sana sana kĩgongona gĩa Theophilus. Hatirĩ ũngĩ we above the law. Ugai emeni athuri. Athuri ũkai haha, harĩ ũndũ ũngĩ ndaririkana. Ikana tiguo kiugo kiugire. Ithe gĩtigire tũhatĩrĩria athuri. Kiugo kĩroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere 5:1. Rĩu rĩ ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha akwanyu. Ke ngũhatĩrĩria ũmũthĩ ũkai haha. Bwana asifiwe sana. Mũndũrũme ti wa kwĩita nĩ gũtigwo nĩ mũtumia. Ti wa gũtinda gũkĩrĩra. Ingĩgwĩkĩra iboko na ngũrũgamia kanitha we. Ũnjĩre kana nĩ mĩario yathira. Ĩgĩkorwo yagĩthirĩire harĩ mũtumia ũcio warĩ ho mbere. We mũndũrũme we, nĩ tũkuona na inyuĩ semina ya athuri. Ngai witũ aromũteithia na mwĩke wega. Na tũrĩ rũgendo-inĩ rwatũmwo thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ rĩu rĩ ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha akwanyu. Ndikĩrĩ o mũthuri wa kanitha, ndĩramũhatĩrĩria ndĩrĩ o mũthuri. Haleluya. Ndĩramũhatĩrĩria ndĩrĩ o ũmwe wanyu. Na ona niĩ ndingĩhota gwĩkĩra mabuta ndĩũroretie na mũtwe, ndĩũrutĩtie na mũtwe, ndingĩhota. Na nĩ tũkũrora maandĩko, tũrore athuri arĩa maikaraga taka ũrĩa Ngai ametĩte. Ngai nĩ athũire mũndũrũme wĩtu wa mũndũ mũka. Ngai nĩ athũire thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Bwana asifiwe sana. Tewata ũkora mũndũ nĩararĩa gĩkaga we ndagũkania. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai kana nĩ tumire kiugo-inĩ gĩkĩ gĩa athuri gĩkĩrĩ kĩrũrũ. Bwana asifiwe sana. Mabatiĩ magũre kanyama. Athuri mwerũ rĩu meha. Tũkĩaririe na Sisi Joseph wega akĩre Joseph witũ atwĩkĩrie cia maitho arũgamĩrĩre athuri. Ũrĩa ndĩrĩmenyaga nĩwe ũrĩrũgamagĩrĩra athuri. Kĩrore kana hena mũthuri haha ũkũrũgamĩrĩra athuri acio angĩ. Twĩna Wanjohi. Wanjohi taingĩra kĩrĩa, taingĩra YouTube-inĩ yakwa uge ameni nĩgetha nyone harĩa ngũkũnyitũkĩria. Athuri maikare ta athuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia, arũme a Jeremia maikarie menyitĩte njohero gwĩtaka megũciara. Ndakwa nĩ tũgũthoma ũhoro wa arũme nĩ ihinda rĩanyu. Ndamũrire nĩ mũgũkinyĩrĩrwo. Mũkiuga nĩ kũraya. Ngĩmwĩra ti kũraya athuri nĩ ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sisi Joseph ndũkĩnjarĩrĩrie harĩ mũthuri ũcio onokorwo tũtioine ũmwĩre nĩ ngwenda kũmuona twarĩkia
tondu ahota kwaga thuri umuthi kwahota kwaga thuri kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa gũtuĩka mũthuri tuĩka mũthuriki. Watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũmeki. Watu wa gũtuĩka njamba tuĩka njambaki. Hallelujah. Na yaku igakorwo nĩ na sa yaku igakorwo nĩ sa. Hallelujah. Kinyia riboti mwale wa ithe witũ. Mwera na ndire mũrĩinĩ ndini na kiro. Ona ingĩkirie ndĩaga kiro na kuota. Kanyama nĩ ndĩangaga na ndirũngũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Wajohi ndirakua na mitambo-inĩ ya YouTube. Ngwenda gũtaranĩria na athuri. Na ũkĩgeithie gĩtaũ na mwĩra Mwathani arogocwo. Amen. Rekei tũhoe. Kei tũhoe. Ngai nĩ thengio. Nĩ thengio. Ũrũme wa Musa ndetigĩrire Firaũni. Ona we akwĩrire nĩ ekwenda gũkuona tondũ Musa arĩ mũndũrũme. Nĩarenda gũkuona. Ũrũme ta ũyũ nĩguo twerirĩria. Ũrũme wa Joshua warũgamirie riũa na mweri ahũrane na Amori. Agĩkwĩra arũgamia riũa na mweri na rĩkĩrũgama. Ũguo wĩ Ngai ũiguaga mũndũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wanatĩithio nĩ arũme mũhuro wa riũa. Wanagocithio nĩ arũme matekũinaina na mategwĩtigĩra. Ũguo wĩ Ngai wa arũme. Twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri othe, igũrũ rĩa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũririkane nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ warĩ othe magomanĩte. Nĩ wega nĩ tondũ warĩ othe Ngai kĩgongona kĩa mamanyitagĩrĩra wĩra ũyũ. Marĩithio matungate no mamenyerere. Wega waku reke ũtũigane. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Ririkana arĩa othe marwarĩte mahonie. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mahonie. Arĩa marĩ thabarĩ-inĩ maririkane. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya. Arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao. Matoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. We wĩ Ngai. Kĩgongona kĩama kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Tũtua rũmeki tũhote kwarĩrĩria thamaki waku. Arũme arĩa marĩ mbere itũ marengirwo na tho makĩũmĩrĩria tondũ nĩ arũme. Marugirwo na nyũngũ makĩũmĩrĩria tondũ marĩ arũme. Gũtirĩ mũtumia no moragĩirwo kiugo-inĩ gĩaku. Arũme no moragĩrwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai wakwa Mwathani wakwa Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria. Ririkana andũ aya moimagaraga rũcinĩ na hwainĩ gũthiĩ mawĩra-inĩ. Rathima wĩra wa moko mao. Nĩ thengio Ngai. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai honokia na ũndue mũndũrũmeki wĩra-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ ndahonoka na ndatua matua mega na marumu maku mbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Wega wa Ngai reke ũnjigane. Nĩ thengio nĩ tondũ wa athuri aya mahonoka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ya moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Wega waku reke ũmaigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho.
na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Hau nĩho tũgũkinyia programu itũ ya rũgendo rwatũmwo, na nĩgetha njokie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Wanjohi. Ngĩmũririkanagia mweri 5 wa kenda nĩguo twĩna monthly prayers, na nĩgetha tũkĩgĩa na anointing service, na no tũthiĩte ningĩ twarĩkia ũhoro wa anointing service, Ngai agĩtũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa ũrĩa Ngai ekwenda twĩke. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana Wanjohi, ũhoro rĩu wĩ mwena waku, na ndorete itũra rĩa Gĩthĩga, nyambe thiĩ ngona mũrwaru witũ wĩ hau, mami wa Lusekabo, na kuja huko nikimaliza hapa. God bless you, Wanjohi. Asante sana, thank you very much. We mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩa kwanjĩtagwo Mũciri wa Mwangi, na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tũka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tũgakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo, na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Gatano gaka ga tarĩki 15 mweri ũyũ wa kanana. Theophilus Church njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra kĩgoco kĩnene oro hamwe na kesha. Kĩgoco gĩkĩ na kĩratuĩkaga o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri, gĩgatongorio nĩ Bishop John Igithiri. Rũgendo rwa gũkanio kũrĩa na kũnyua rũkoragwo rwĩ rũritũ, na tiga nĩ Ngai ũhotithagia andũ kwambata kĩrĩma, tũtingĩhota. Tũnyitanĩre na Theophilus Praise Team tũrike thĩinĩ wa kwambararia Ngai, amũkũmũinĩra nĩ kũmũhoya kerĩ. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Kwĩ magongona mararutwo bũrũri-inĩ na mararutwo nĩ athuri agima mena nda nene na magoti ma checked, makwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Ti kwenda tondũ cũcũ wanyu rĩ, waciarwo rĩ, njuĩrĩ yaku ĩrĩa akwenjire rĩ, athire kũmĩthika kaburi-inĩ ka nyina. Ũguo no nginya roho ũcio thiĩ warahũrwo nĩgetha ũrute we. Nĩ kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Shiro kana Mother Church, Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na ihinda-inĩ rĩa kuga kĩrathimo, nĩgetha njarie kĩrathimo kũrĩ andũ a Ngai. Na njuge nĩ ngatho nĩ ihinda rĩu twaheo kwa Jambo Radio na twanyiha mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Jehova Ngai witũ aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndaria kĩrathimo na wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ndamũtigithũkania na mikosi yothe na mathĩna mothe. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani. Ndamwĩtĩria ũgitĩri wa tha ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndamwĩtĩria security ya tha ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai atũmenyerere na atũgitĩre nĩ tondũ wa tha ciake. Wega wa Ngai ũmũigane, kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twetĩkia na twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Mũrĩ arathimĩku, amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai. Bye bye, God bless you.